Arambe Kaunti ya Embu ikoretwo ithabu-inĩ ya imwe cia kaunti iria ikoretwo igĩũkĩrĩra thirikari makĩria ya mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti ũndũ ũyũ rĩu ũgĩtambũrũka ũtongoria-inĩ wa kĩama kia UDA kaunti-inĩ ĩno. Atongoria na Atabania mihang'o ya kĩama gĩkĩ matũũra-inĩ rĩu nĩ magĩtiganĩirie magĩtetia gavana Cecily Mbarire ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩbũrũri na kũnyitanĩria mihang'o yothe ya kĩama ategũtambũra mũgambo ũngĩ. This county is a one-woman show. We have made several attempts. We have made several attempts to reach out to the governor, but she has no time for us. Just like she has no time for the people, even these leaders, she has no time for them. She has no respect for them, and therefore our stay in UDA is no longer tenable. Yes. And that's what we are saying. Yes. And we have become now. And gutire kindu tungiuga twi nakio UDA ri tuviana ndata riu ri ni twikara guku na muthuri no akwara turuma tugikaga atia na kuria twaumire kwina migunda tungithi gwika atia kurimaga ndweke tume tuthie tugekare na kuria. Umwe wa memba kanjũ ya igũrũ ya kĩama kia UDA kaunti-inĩ ĩno Joshua Kanake nĩwe ũtongoretie ndigano ĩno akiuga thengia ya kũmathĩra UDA arũmĩrĩri matigirwo o ũguo mekonotete. Tũtiye kwa wega despite wĩra ũrĩa twarutire mwĩingĩ wa registration in the grassroots twatesanĩru ũguo twageria engagement cionthe even with our governor twageria kũmwĩta twarie but ndatwĩigua nĩtakwa kĩama kĩariganĩrwe wĩra ũrĩa twarutire twatũmĩre mbeca cietũ nĩ twatũmĩre thaa cietũ but nginya vau tũkinyĩte gũti mũndũ wonaga ũguo. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ makuruhanĩtie thirikari ya Kenya Kwanza na kwaga kũrehe tabarĩra o yothe thĩinĩ wa kaunti ya Embu. Tũlenda kuma varu tũkithie mbere tukoragwo twĩna mũndũ ũrakoragwo agĩtũtongoreria twĩta andũ a Embu agĩbecera mwelekeo kuma mũtitũ kũthiĩ nyaki na niĩ mbuge atĩrĩrĩ andũ acio othe makoretwo magitongoria nundu makoretwo riu matagutuva mwelekeo wa kwigana ningiuria andũ etu othe a Embu mevaliu na moshe kura asa njensi andũ aria nini tuonde twoshe kura na twevalie nundu cilela twino ya kwingata utongoria uli uro taiva mwana mwananchi. Hello.